Mũtungatĩri ũrĩa ũgũtwara thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Tondũ ndikwenda gũcoka haha, allow me kuga maũndũ kamwe kana kaũndũ twĩrĩ, Bishop mwĩ haha na Simon, nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkirie thukuru na ngĩigua nĩ ngwenda gũtangatha ngoni, niĩ nĩ ndagire wĩra. Na ndaga wĩra, kũndũ kũrĩa ndonire ingĩ volunteer nĩgetha hote kũruta wĩra wa kũgĩa na experience ya gũtangatha. Na ũthikĩrĩrie ga story gaka is very interesting. Ndathire kwa Radio Maria na ndarĩkia Radio Maria makĩnjĩra matirĩ na wĩra mangĩnyandĩka at that time, ngĩrwo no ni volunteer nĩgetha kamũira ngũgĩa na experience. Na hĩndĩ ĩrĩa ndaigire nĩ ngũ volunteer itekũrĩhwo ciringi oro nakĩ, ngĩruta wĩra kwa Radio Maria mwaka wa mbere, mwaka wa kerĩ, mwaka wa gatatũ, mwaka wa kana, mwaka wa gatano, mwaka wa gatandatũ, mĩaka 7 itarĩ ndarĩhwo ciringi ona rĩmwe. Ndokaga kuo ngĩrĩkagia, ndũkende kũmenya ndarĩaga kĩ mĩaka 7. Na ndarĩkia kũ volunteer nĩguo Ngai ahingũrire mũrango, ngĩthiĩ kwa Inoro ngĩruta wĩra kĩbindi gĩetagwo Ũndũire Witũ, na ndarĩkia hau ngĩpiki ngĩthiĩ Kameme, na nĩkuo ndutaga wĩra kahinda-inĩ gaka. Hĩndĩ ĩrĩa ndarutaga wĩra kwa Radio Maria, hena maũndũ matatũ ndathomire. Wa mbere nĩ atĩ Ngai nĩ ageraga process akĩenda kũharĩria mũndũ. That is number one. Atĩ Ngai nĩ abangagĩra mũndũ agakũharĩria. Na ngĩcoka ngĩmenya Ngai nĩgetha akũrathime ndakuoyaga oro ũguo, ambaga gũtwara process ya gũkaharĩria nĩ tondũ wa ministry ĩrĩa agũbangire in future. Number two, ngĩcoka ngĩmenya atĩrĩrĩ, mbeca to ũcio tu cingĩtũma mũndũ atũre. Na niĩ Ngai agĩkĩra ũndũ wakwa, mũtungatĩri Duncan, angĩkorwo nĩ ndarutire kwa Radio Maria mĩaka 7 itekũrĩhwo ciringi oro na kĩmwe, niĩ o ta ũrĩa Ngai atũraga mũndũ, ndingĩiya ciringi ya mũndũ atĩ nĩgetha njikare wega. Ngĩmenya mbeca ticio cicenjagĩria mũndũ mũtũrĩre, nĩ Ngai ũcenjagĩria mũndũ mũtũrĩre. That's number two. Number three, nderutire mĩaka ĩyo ndaikarĩ kũu 7, nĩ kaba gweterera Ngai. Maũndũ macio matatũ hĩndĩ ĩrĩa ndamathomire mothe, ndenda kũmenyithia harĩa rĩu Train Africa yũkĩte. Hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩ na COVID na ngĩkorwo ndirĩ na wĩra, andũ nĩ manjĩraga nyambĩrĩrie YouTube channel. Na January ngoni niĩ nĩ fastaga 21 days, kuma January 1 nginya 21 days, ngĩenda kũria Ngai direction ya ũrĩa ngwenda. Ngĩhoya Ngai, ngĩra Ngai nĩ ngwenda, angĩkorwo nĩ ũkwenda nyambĩrĩrie YouTube channel, we ũnjethere mũndũ ũmũrute oro kũrĩa ũrĩmũruta ũmũrehe atoĩ nĩ ngwenda kwambĩrĩria YouTube channel. Na ngĩ fast wiki ya kerĩ ndĩ fasting ngĩhoya Ngai, mwanake wa gwitũ gĩcagi na ndoĩ nĩ ndendaga kwambĩrĩria YouTube channel akĩhũrĩra thimũ Bishop akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we nĩ nyonaga wĩna ũndũ ũngĩambĩrĩria channel, nĩ ũrĩ weciria no wambĩrĩrie? Ngĩmenya Ngai nĩ acokia mahoya, ngĩmwĩra ĩ nĩ ndĩciragia, nĩke ndĩcirie. Wiki ya kerĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu ndũgatinde ũkĩmaka, ndĩna kamera, ndiũkaga ngagũcuti na ngekĩra YouTube channel, na ndekĩra YouTube channel we twambĩrĩrie na ndiĩkũrĩhagia ciringi oro na ĩmwe. Niĩ ngiumĩra kĩrĩma ngĩambĩrĩria YouTube channel, na niĩ ndia struggle, I didn't struggle. Within 1 month twarĩ 10,000 subscribers. Ngĩambĩrĩria kũhoya, no nake Ngai ona nginyĩtie subscribers 80,000 ngoni akĩnyuma andũ a gũka tũrute wĩra hamwe nao, because me, I believe in being clean. Niĩ ndingĩrĩa kĩndũ kĩa mũndũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩtunywo ndĩroreire, kaba njikare oro ũguo tondũ nĩ njũĩ wĩna Ngai no ũriumĩra, ĩra ũcio ũngĩ wĩna Ngai no ũriumĩra. Rĩu ndathiĩ rĩ, ngĩthiĩ kĩrĩma-inĩ, ngĩona nĩ ndĩraga, ndĩrenda andũ a kũruta wĩra, ngĩambata oro Heavens Gate. Ndambata Heavens Gate rĩ, ngĩikara kũu thikũ 7. Mũthenya ũrĩa ndaimaga kĩrĩma-inĩ thikũ ya 7, ndakorire Jimmy Kagoni wa Promito anjetereire harĩa thĩ akĩenda kũhe wĩra. No igua ngora kũ Naikuru na gũkũ Heavens Gate, akĩngora hau thĩ akĩnjĩra nĩ ekwenda twambie kũruta wĩra. Tũkĩruta mĩeri ĩigana ũna. Niĩ nĩ ndehĩtĩte na Ngai ngoiga niĩ gũtirĩ hĩndĩ ngendia mĩgũnda. Niĩ nĩ ndaigĩte ũguo o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, tondũ niĩ ndingĩenda kũ withstand kuona mũndũ watunywo ndĩroreire. Ngĩiga niĩ nĩ ndehĩtĩte na ngiuga ũguo. Hĩndĩ ndehĩtire rĩ, ndarĩkia kũhoya, Saimo ũyũ wa Train Africa akĩngora Golden Palm, akĩnjĩra ĩhĩ nĩ ngwenda twendi. Ngĩmwĩra niĩ ndiendagia mĩgũnda, na kĩrĩa gĩatũmaga nyage kwendia mĩgũnda rĩ, tondũ nĩ muona ithe mũtionete scam iria cikoretwo ciĩkuo. Ngĩmwĩra niĩ ndikwenda mĩgũnda, ndikwendia mĩgũnda. Akĩnjĩra ĩhĩ. Ngĩmwĩra ngwĩka oro ũndũ ũmwe, ngĩmwĩra thiĩ ũhoe na niĩ hoe. Haya, agĩthiĩ akĩhoya. Athiĩ ahoya, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩkei Njũke nyone nĩ atĩa mwĩkaga. Mũthenya ũrĩa ndakinyithirie mũgũrũ magũrũ mũgũnda-inĩ wao, makĩendia mburoti iria ciothe ciatigarĩte. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha wĩtĩkie ndirĩ na bata na mbeca ciaku-rĩ, ndũkanandĩhe ciringi oro na ĩmwe, reke twambe tuone kana no hote kũnderivĩra andũ arĩa manjĩndoragĩra kĩrĩa kĩho. Tũkĩiguithania na Simoni ũrĩa. Tũkĩrana atĩrĩrĩ, nĩgetha gũtikanagĩe na mũndũ ũkarĩra atĩ mũgũnda wake nĩateire kana ndekire ũrĩa ũngĩ, tũkũiguithanĩria ũndũ ũmwe. O mũgũnda warĩkia, ndũkambe gũthiĩ mũgũnda ũngĩ ũtaheanĩte title cia ũcio ũrendirie. Na no ndũgame haha, bũrũri wothe ũkirĩte ki njuge atĩrĩrĩ, atĩ Simon Mwangi ndathiaga mũgũnda ataheanĩte title, na gũtirĩ mũndũ ũngĩtuma na thome aime irathĩro kana aime kũndũ kũrĩa kũngĩ aige nĩ atunyĩtwo mũgũnda nĩ Terrain Africa. Tũgacoka tũkera mũndũ atĩrĩrĩ, tondũ rĩmwe rĩmwe sometimes nĩ njaragia mũno andũ makona ta ndĩrathiĩ nja ya ũhoro. Njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, ũtanamba kũgũra mũgũnda gwa Terrain Africa nĩguo tũrĩnaga na Saimo rĩ, thiĩ wone. Wone nĩguo. Na nowe ũtũthomithagia. Wawona rĩ, process yothe ũmĩgere yothe na tũkũnengere title. Saimo nĩ ngwenda gũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Ngĩmũnyita ũgeni investors. Na ndĩmwĩre atĩ Simon Mwangi nĩ nyonete Ngai akĩmũruta from zero to where you are. Na ndĩmũcokerie ngatho tondũ Simon, no ndũgame haha na mwĩtĩo mũnene njuge atĩ 80% ya andũ arĩa managũra mũgũnda gwa Terrain Africa, if it is not 90, maumĩte kwa Ngũgĩ wa Karanja MCTV na through advertisement na maũndũ marĩa mothe twĩkaga nĩ ũndũ wa ũgoci wa Mwathani. Simon, nĩ ngwenda gũcokeria ngatho. Mũthuri ũyũ nĩ mũndũ wa irĩko. Na hena kaũndũ kamwe anicharijire. Simon rĩrĩa twamenyanire nake, na ũnjĩtĩkĩrie njuge ũguo, allow me to say this, onokorwo ndũnanjĩtĩkĩra njuge ũũ. Niĩ ndirĩ ndatũngana na mũndũrũme bishop. Arafasti thikũ 21, akinya ya 21 agaikara wiki ĩmwe agacoka kĩrĩma-inĩ. I have never niĩ na tondũ niĩ niĩ ndĩ mũhoi ndingĩtuĩka niĩ ndirĩ mwaganu ũguo mũreciria atĩ ndĩ mwaganu. Niĩ nĩ thiaga kũria Ngai ĩ ũrĩ hamwe naniĩ kana ndũrĩ hana atĩa. Na ũngĩenda kũmenya Ngai e hamwe naniĩ, niĩ Ngai ndarĩ andehera mũndũ, either nĩ Saimo, either nĩ Kagoni, either nũ ũkaga channel yakwa na mũmerorere othe mokaga matarĩ kĩndũ magathiĩ me itonga nene mũno because of the confirmation. No rĩmwe Simon nĩ mwene anichallengaga kanjĩra ĩhĩ nĩ ndĩrenda twambate kĩrĩma-inĩ tũhoe, ngamwĩra nĩ tũingĩre. Niĩ ndakinya thikũ ya gatatũ andũ a Ngai kwanja thiĩ handũ cabaci iranunga ngekora ndĩire no Simon no ngamũthimĩra ũguo ngamwĩra we gĩthiĩ na mbere. Simon, you really challenge me. This man really challenge me. And I can say that Terrain Africa is a genuine company. Atĩ makwĩrĩra mũgũnda nĩ magakũnengera. Na nĩ tondũ kwĩna viewers me haha arĩa mũtwĩrogera mwĩ bũrũri-inĩ kana mwĩ nja ya bũrũri, you never, gũtirĩ hĩndĩ ũkarus kĩndũ gĩaku Ngũgĩ wa Karanja eho. I can assure you, na Ngai nĩ atũteithĩtie na nĩ tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũgĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ ũndũ wa ũgoci wa Mwathani. So all the investors who are here, Saimo mũririkanage ngĩrĩkĩrĩria tondũ ndikwenda kwaria mũno, nĩ Ngai twambanĩrie hamwe nake na nĩwe tũkarĩkia nake tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ mũtugi. Kaũndũ kamwe ka mũico nĩgetha njuge, kambuni iria Ngai andehagĩra thĩinĩ wa channel yakwa, andehagĩra mũndũ ũtarĩ wathiĩ kũndũ akamwaka ngĩonaga agĩtuĩka mũndũ. Rĩu nĩ andeheire mwanake wĩ haha ta rũgama yani mwanake ũcio arokire kũrĩa kwa Ngũgĩ wa Karanja MCTV. Ena kambuni ĩtagwo Marvel Hill Safaris na nĩ mwanake irĩtu ndiũĩ nĩkĩ mwendaga ĩkorwo mũndũ ta ũyũ mũtingĩoya ndiũĩ mũretereire kĩ. So ikara thĩ. Na ena kambuni very young na kuma hĩndĩ yoka aheaga testimony ya ũrĩa onete Ngai agĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. But he ũndũ ũmwe njugaga na nĩ ngwenda gũkwĩra we, always remain genuine, always remain genuine, always remain genuine, ũtũre wĩ genuine nginya hĩndĩ ĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Tondũ mũndũ kĩrĩa ahandaga mũthenya ũmwe no ageka atĩa? Angĩkorwo wĩ mũndũ mũru, ũru wakinya no ũkagetha. Na nĩ thiaga na mbere gũkorwo ngĩ promise andũ arĩa othe mũtwĩroragĩra, Ngai amũrathime. Saimo nĩ ũngenagia mũno. Mwanake ũyũ hĩndĩ ĩrĩa okire, nĩ twambĩrĩirie ministry o ta ũrĩa mũĩ, nĩ tũthiaga ministry ya gũthiĩ kũrora andũ arĩa matehotete. Na rĩngĩ tũgathiĩ tũkarora mũndũ ũrĩa very desperate in the society, na rĩngĩ twaheo mbica ciake na tũkona ndangĩhota kwĩyakĩra nyũmba, tũthiaga na Saimo korwo nĩ mũĩ maita maingĩ. Na Saimo nĩ ngwenda gũcokeria ngatho tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie ministry ya kĩrĩa kĩngĩ, Saimo mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Steve, Ngai atũre amũrathimĩte, Ngai atũre amwĩkĩte wega. Na Na Ngai atũre amũririkanĩte na amũtwarĩte thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. I have my mentor here with me, a man that I honor and a man that I respect, mũndũ thikagĩrĩria na mũndũ ndĩhokagĩra maũndũ makwa. Na rĩu nĩwe ngwenda kũmwĩtĩra haha. Aimĩte mabũrũri ma nanja, araimire mũthenya wa hwaĩ, araimire Bujumbura. Ndege yake yũkire kĩroko, nĩ maima na mũcemanio State House, no athiĩ arĩkia mũcemanio State House na rĩu nĩ arĩkia gũkinya. Wapi makofi ya Ngoni wa Thuita? Wapi makofi? Karibu sana, sir. Kei tumuhure ruhi. Let's appreciate him. Karibu sana, sir. We really honor you. Ah, yeah. Hey, hey. Ah, asante sana. My Lord Bishop, kanitha waitũ wa ACK Thika Diocese, our CEO, directors, the team from Terrain Africa, atungatĩri othe arĩa twĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ, our leaders, ndona Mheshimiwa Grace wa City wa kũrĩa Kenyenyainĩ, na nĩ ta auma kuo thaa ici tondũ kũu heho ĩraraga kũu. Thaa ici ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo ici cĩrĩ, ona ngui itirakũga, ciraikauga mũici apacici kauga iya no ũronwo nĩ mwathani. It's a very chilly place in the highlands. Na atongoria arĩa angĩ twĩ nao, our wonderful investors, ta rora ũcio mwĩ nake, mwĩre "How are you?" Hingĩra gĩthũngũ, mwĩre "How are you?" Mwĩre "How are you doing?" Mũgũtheka high five, mwĩre "How are you doing, my fellow millionaire?" No, but pronounce it like you mean it. How are you doing, my fellow millionaire? How are you doing, billionaire? Tamwĩre "Welcome to Terrain Africa." Oh yes, hingĩra gĩthũngũ, tia kuga gĩtereni. It's terrain, tauga terrain. Nĩ terrain, nĩ ũndũ wa kiugo kĩu terrain, hihi mũndũ ũtarakuũkĩrwo nĩkĩo rĩ, terrain nĩ ta mũtambũrũko ũguo. It's like the view, werora ũguo ũkona mũtambũrũko, mburoti gũikara wega, mĩgũnda kwĩyara, ĩyo nĩyo ĩtagwo kĩ. Thank you very much, Lord Bishop, for that very wonderful sermon. Nĩ andonya. Ĩ kwanja haha waria ũhoro wa mbeca ciĩtagwo dinari, nĩ mũciũĩ dinari rĩu nĩ cia kũrĩa Kuwait, Bishop, thaa ici na ĩmwe nĩ ciringi 423. O mũtikũĩ ũguo thaigua no ndĩrendia guoya ngũgĩ ĩĩ cikorwo ciĩ kĩndũ 423 bob. Na akĩrũgamia mũrũwe hau, akiuga nĩ amwĩra I invest na stock, I invest in stock markets and what. Amwe itũ twĩragwo mzae swingi aviator, but it's wonderful to be here. Ngugi wa Karanja auga niĩ nĩ niĩ MC na nĩwe mũngĩrora program cianyu, niĩ ũmũthĩ nyandĩkĩtwo as keynote speaker. O rĩrĩ ndatua kũneneha ũyũ Ngugi, na ndĩrona nginya harĩa ngũikaranĩtie ngũtigĩtie hani nginyire maguta haha, wona ndi raini ĩno ndiuma hau, acoke uge nĩ niĩ MC. But it is wonderful tondũ nĩ ndarĩ MC wa ũhiki wake, rĩu anyona ũguo akona no e MC. No ndũkagerie gũthiĩ kũndũ, niĩ haha ndĩ keynote speaker. No ũrĩ njĩta ũrĩa mwĩragwo, "Be upstanding for the keynote speaker." No ũrĩ ũka haha ũnjĩte gĩthemba kĩu kana mũrĩkania na papasi, no ũrĩ njĩta gĩthemba kĩu. It is wonderful to be here. Thank you so much for this wonderful place. Hema ĩno mwĩkĩirwo haha ĩtagwo A-frame, tena ũcio ũngĩ A-frame nĩ mwona ta ĩna yellow na red, iria andũ mahũrwo mbica othe maumaga me atune. Ĩno nĩ hema horeru mũno na nĩ gũgũtuĩkĩte andũ mambe marũme kanyamũ, twacoka twerwo nyama iria hĩu nĩ cia boil, fry na choma, nĩ itigĩtie ke. Koguo nĩ tũgwetangĩrĩra kidogo tũthiange na program oro ũguo. Njĩtagwo Ngoni wa Thũita, tena ũcio ũngĩ nĩ wageithio nĩ Secgen. Mwambie JKIA iko wima. Mwambie iko wi say it like you mean. Mwambie JKIA iko wima na imesimama kidete na maũndũ maikara ngoragwo kũrĩa gwa Kameme. I am a very a good friend of Terrain Africa, and it is because like mũthikabu atwĩra haha. Nĩ tũthiaga kũndũ kwĩna kĩndũ gĩtagwo credibility. What is your credibility score? Andũ maugaga we ũkoragwo ũhana atĩa? Ta rĩu watũra na Ngũgĩ ũguo nĩ tondũ ndarĩ ahiũria, ndirĩ ndamũhiũria, papasi ti mũno tũkĩanjania nĩ twagianaga. Nĩ augaga nĩ ndamũtunyĩte. Na na hĩndĩ ĩyo ekĩraga nguo cia atumia. Ngĩmũtwara show ground ya Mombatha tũkĩheo ngiri 50. Na nĩ ndamũrĩhagĩra gwa gũkoma. Akiuga nĩ ndamũiya ici ciake. Na nĩwona ũmũthĩ enyuĩte nginya tai. I want to recognize our very wonderful partners arĩa me gũkũ. We have the political leaders, we have all these people you see here. Petals Dermatology, Marvel Hill Safaris, the, of course, Phone Place, kwa Johnny, Maju Tiles, Dama, Watama Mobile Spares, Saboni, nĩ ndamuona kũndũ gũkũ. Saboni, how are you? Ũcio nĩwe twĩkĩrĩte. Watuona? Twĩna papasi ici twĩkĩrĩte tũtumĩirwo nĩ Saboni. Nĩndũigua andũ a kũrĩa Migori makiuga tuko na mũndũ wetu anaitwa Bolo. Bolo bespoke suti yenyewe nilisonesa. Rĩu ũyũ nĩwe Bolo wa rũgongo. Na nĩwona thuti yake nĩ njega ndagũtumagĩra ĩrĩa ya mathikoya na ndarikagia mondo. Ndarikagia mondo nĩ he thuti ciĩkĩragwo rũgongo wonaga mũthuri ta rĩu kwĩna harambĩ mũthikabu etĩtwo ithe wa ngoigo nĩ ũgũka ũtũne mbeca ciakwa ngĩuga reke ndĩmwehere. Ici ngũretwo nĩ mũriũ wa niĩ. Rĩu mũndũ ũcio ũgwĩtwo Saboni atumaga tũthuti tũhoreru wega. Na mũtirĩ mũrahũrĩra Azizi Band makobi mega. Rĩ, na mwahũrĩrwo makobi nĩnyuĩ mũkahutia andũ makamenya mwĩ gũkũ. Nĩ ũndũ andũ arĩa moka thaa ici they've been keeping us busy the whole morning. Gũtũringia kwanja ũyũ wa keyboard he ũndũ mũthikabu mũndũ wa keyboard ahũraga keho karĩa gakũrikĩra ta kahũri karĩa gakũrikĩra. Karĩa keho ta ta ĩ kau. Ĩyo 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 harĩa waigua na kerija agĩkĩambata na mwĩrĩ nacio mbarathi nginya ũgaciona ciĩ kamaki ciũkĩte. He kaũndũ, there is another one ĩtagwo atĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kũrikĩra ĩrĩa ya worship ya ĩrĩa ĩta rũhuho ta hutia kau ũguo ũguo atĩ ĩtagwo ndũ iyo strings ũkĩigua mĩaraho mĩega wĩcũranie na wĩyũranie ũrĩa mwene na Jehova. Nĩ aingĩ manakorwo mena mbeca makaga kũigithia mĩgũnda-inĩ, mbeca icio makarĩa na ahiki na arĩa angĩ na arũme cigathirĩra. But I want to tell you today that investment is biblical. The Bible says, go ye grow. Na ũga pause nĩgetha andũ maigue roho harũrũke. Nĩ hĩndĩ rĩu andũ makoragwo makĩona karibari. Ah, they do a remarkable job. Wapigieni makofi mazuri. Mũndũ etĩtwo haha arie ũhoro wĩgiĩ land na kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩ kĩguni kĩayo, especially when you have had such a very powerful sermon ĩgiĩ nginya taranda icio twaheo nĩ mũthikabu witũ. We all know land is an asset that will almost always appreciate tondũ mũgũnda ndĩkaga atĩa ndĩbuthaga. And there is a new generation, CEO Law Bishop, ya ithuĩ arĩa twakora mbara cia mĩgũnda. Nĩ ithuĩ rĩu twenda kwĩgĩra mĩgũnda kĩ tondũ twakora mbara ya mũgũnda, ũgakora mũgũnda harĩa ũthiĩte wanyu gĩcagi ta rĩu kũrĩa Icici Kanyanya-inĩ, Iyego, Gĩthũngũri na Kĩnyona na Kĩrurĩ, he mĩgũnda ĩkoragwo ĩikarĩte ũũ nginya ng'ombe ĩngĩregera kĩanda ĩkamagĩrwo kũu tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩamba. Tũgitĩ twa kũu tũkuaga twĩnyitĩire mũbariti ha ũgakora kamũgũnda kauma baba wanyu baba guo mũnini matũire mbara ya mũgũnda ũcio nginya tũkagĩa mũsukumo wa gwĩka atĩa kwĩgĩra kĩndũ gitũ tondũ mĩgũnda ĩgayagwo ĩgayagwo ĩkagĩa na mĩhĩndo ũgakora nginya rĩu he rĩmwe ũrĩgaywo o mũndũ aingĩrage gwake ũũ, you know, and it is ancestral land. So when you come and invest at a place like Terrain Africa, Ũregĩra kĩndũ gĩaku and you will get your title. He andũ mekuoya title deeds mũthenya wa ũmũthĩ. Those ones who have completed the journey with terrain, they will get their title deeds ũmũthĩ. Mũndũ akuoya na tĩri ke. It is a beautiful feeling. Na gwĩka ũguo ũkoragwo ũrorete rũciũ. Tondũ he mũthuri wĩho na ndikũmũgweta rĩtwa, athiaga harĩa Rongai. You know Rongai has really grown. Akarũgama handũ akauga Ngai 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 Ngai. He mũgũnda marĩ naguo hau makĩũtanuka wothe na mbeca icio makĩcinogora, hakĩtwo mall. Rĩu athiaga hau parking-inĩ ĩyo gatagatĩ akauga Ngai ĩ ĩ ĩ, tondũ ndeciria ũhoro wake wa rũciũ. Niĩ ndetwo haha ndwarithie program ĩno na mbere na Ngũgĩ no ũrĩcoka haha. Hi cousin. No ũrĩcoka harĩ kũ? Na ũtuĩka cousin ĩyo nayo nĩ ĩrakinya handũ ĩkĩrwo he. Niĩ kana nĩ ndĩrona mwĩtarĩtie na mũndũ, ũkamwĩra, ũkĩgeria rĩu kũ break the ice, ũkamwĩra ũkĩnengeria soda. Ngwĩciria mũ alliance witũ nake ũrĩa ũngĩ akaroria mũcangarire. It's a very interesting country and interesting times to be alive in this country. Ngwenda Ngũgĩ tondũ nĩwe uma MC, ũnjĩre ũrenda twĩke atĩa ũmũthĩ. Niĩ ndiraigua ndĩ MC, keynote speaker. Oh, wonderful. Thank you very much. Na mũrĩ Ngũgĩ wa Karanja rũhĩ wega. I know his journey with Terrain Africa. Najua ametoka mbali nginya akĩhunjia kũrĩa Radio Maria. Augaga rũthario ma ona tweciragia nĩ arĩhagwo. Ma augaga rũthario agathiĩ njĩra ya mũtharaba ma. Na nĩ ũngĩeciria nĩwe Juthubu wa Arimathea. But he's such an incredible person. So what we are saying is when you invest with Terrain Africa, it is not a bet, it is a sure shot. Tondũ nĩ mũgũkĩonera haha na he andũ ngwĩta haha moke marie ciugo igĩrĩ ithatũ. Thank you, Gogi, for the pleasure. Arĩa megũtũhe testimonial cia thabarĩ yao with our wonderful Terrain Africa Properties Limited. Tũraria ũhoro wa mĩgũnda na properties. You get it? Tondũ mũgũnda naguo ndũrĩ ũndũ ũkoragwo ũregete. Ona mũndũ aikarĩte gwake 40 by 80 yaku, 50 by 100 yaku, na kũringanaga na kũrĩa ũraikara. Ta rĩu mburoti cia Membri ticio cia gũkũ Gacororo, cia Gacororo ticio cia kũrĩa Mũrera wa Ndaraca, cia Ndaraca ticio cia kũrĩa Mũrera wa Kobi. So mũndũ aikarĩte hake he kaũndũ gaikaraga wega ũkĩrorera mũcũnũ waku ũkĩrekia. You know, some of these things, they even make you live a longer life, Bishop. Wĩkĩra ũguo ũkona mũcũnũ ũcio nĩ waku ũrahuria gwaku, he nyoni irarĩa mahũa ma gwaku. It is a beautiful feeling. It even gives you the quality of life. Koguo rĩrĩa wegĩra kanyamũ gaku, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ a young man or a young person in this country, it helps you even become a better person. No kaiguo nawe nĩ wĩiganĩire. Ithe tiguo, Ngũgĩ? Wĩna gĩkuo ta gĩaku ũikarĩte ũguo, na nĩ wega ithuĩ andũ a rũgongo, onokorwo nĩ 40 by 80, tũiganagĩra hau na mũtumia na ciana na mburoira 500, mbũri 10, ng'ombe ya gũkama na tũkũrũwe, such that twahinga mũrango hwainĩ no tũhingo ndũngĩingĩra, tondũ pickup nayo ĩnyitĩte ngĩti ka ndũngĩiya. But that is the beauty about us. We grow, and that is why we are here today. So njĩtĩkĩria njĩte these testimonials in the interest of time. Tũgũbatiĩ gũkorwo tũkĩrĩkia thaa 9 by the program, but by the grace of God we are still here na mathaa makorwo me mau ma Mwathani. So we are not only here to endorse this wonderful brand, but to invite nginya arĩa matainvestĩte na ithuĩ. Toyai moko arĩa mũtainvestĩte na ithuĩ oro ũguo, wale maybe you came here kuona vile tuko. Okay, investors hapa imue moko igũrũ. Those who have invested with us, mkono juu. Wale mmeinvest na sisi. Wale hamjainua mikono, wapigieni makofi. Wale nao hamja invest na sisi bado, inueni mkono juu. Ni our sales team, ndio kana ũrarora andũ acio nĩ marĩrio. You start the journey. Gũkũ nĩ tũthiaga kahora, mũndũ akegĩra handũ. Nĩ ndona Baba Talisha nĩ akinya gũkũ, ndio huyo unajua hata yeye amevaa ile suti ya sabuni. Tunaendelea tu vizuri sawa sawa. We'll be going on the go tukiaragia tondu we have quite a wonderful evening na no tũrĩrĩa hema iria mũrona harĩa ciana rwenda rwa mbũmbũĩ cihumbĩrĩte irio, koguo irio itirĩ ke kũraihu. So I want to call the following, ndĩmete o hamwe: Ngugi, John Mwangi, Diana wa Kiambu na mũndũ ũgwĩtwo Esther wa Juja, Flora ũyũ nĩ wa Dubai. Be on standby. In the meantime, no twanjie na John Mwangi moke haha. Just brief testimonials, they tell us about their journey, ũrĩa matwaranĩte na ithuĩ tũrĩ Africa, arĩa me hakuhĩ. John Mwangi, Diana wa Kiambu, ni mgani iko karibu? Ngugi, Esther wa Juja. Ĩĩ, ũrĩa wĩ hakuhĩ, ũrĩa nĩ Diana nĩoke. Flora wa kuma kũrĩa Dubai onake akorwo tayari. Magi no gũtwarĩria Catherine, na Nancy Njuguna na Kelvin, ũrĩa wĩ tayari no oke. Yes, mamũhũrĩre rũhĩ agĩũka nĩgetha onake aigue wega.